Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, anjĩtĩkĩria tu ngũtware nginya kwĩ mũthee Ndegenye ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ akiuma na mũthenya mũraihu mũno, na nĩ thutha wake gũgĩkorwo atĩ Akenya nĩ magĩkorirwo makĩmũingĩrĩra mũno kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorirwo akĩandĩka harĩa page-inĩ yake ya Facebook. Akĩandĩkire agĩkiuga atĩrĩrĩ, "Never celebrate your brother's downfall. Many people are celebrating when DJ Fatxo is being accused of this, yet he is not proven the one. No Ngai ũĩ ma. On the other side, I feel for the family. Justice for Jeff." Ũcio nĩ mũthee Ndegenye harĩa agĩkorirwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ matige gũgĩkorwo magĩkenerera atĩ rĩrĩa DJ Fatxo arakĩgerera mathĩna ma gũgĩkorwo atĩ nĩ aragĩkuruhanio na njũragano ya mwanake ũĩkaine ta Jeff. Na agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ũthuthuria ndũkĩrĩ ũrakĩrĩka rĩ, nĩ ũru mũno andũ gũgĩkiuga atĩ DJ Fatxo nĩye wagĩkire gĩko kĩu. No rĩu rĩ, Akenya nao matinagĩkorwo makĩmũiga thĩ, angĩ nĩ makĩmwĩrire no wega agĩkorwo akĩmenya gatagatĩ wa comedy na rĩrĩa maũndũ magĩthũkanĩte. Angĩ magĩthiĩ na mbere na makĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hau nĩ agĩkorirwo akĩhĩtia mũno. Thutha wa mũthee Ndegenye gũgĩkorwo akĩona atĩ nĩ agĩkorwo akĩhĩtia rĩ, nĩ agĩthire o harĩa page-inĩ yake ya Facebook o rĩngĩ agĩkorwo akĩhoya ũrekeri, na agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndagĩkorwo ngĩthoma na rĩakwa na ndigagĩkorwo ngĩcokera mahĩtia ta macio rĩngĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthee Ndegenye ũrĩa onetio kanyoni wa ng'ethe kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.